cia a Kenya we urajindorera haria hothe uri cigitwo ni mundu we kirorendo gwika no guthi kugira mbeca icio imagine mbeca ciaku cie handu kana mutuika muciari wanyu kana mundu wa mutigire iyo loved one ni atigire mbeca tamaka kwena makiria ma bilioni 30 cina thirikari na eroria we uthikiririe uria tuko tugitariria muthenya wa umuthi nigetha uthio umenye mbeca icio ungicikinyira atia kana ungimenya kana kwena mbeca ciaku na njira ihana atia thini wa studio twina honorable Dr. CPA certified ugitwo Francis Kigowanjenga uya njira ni economic engineer ngothie ngimenya maundu maingi muno megie horo wa mathabu na maundu megie horo wa kigina no muno kire twineke na turarongoreria ni campaign ira mena ya gutigirira andu moke magire indo ciao thirikari nda gwikara na mbeca ciaku thini wa studio karibu sana asante sana twirigaine tende muthuri tutirigaine ni kahinda ndora Ngai ni akumenyereire wina thayo muingi yes na riri muingi na wira waku ni tufuataga thank you o rucine asante Ngai akurathime ngecoka ngakirwo ngikugeithie ni andu aingi muno yes athuri aingi akuria gwitu gatundu no thi kwanja gatundu no thi kwanga mura kangethe muna ngumu muno ni thengio athuri akuria gwitu ba success tongore muthuri wetagwo Timothy Gathiru wa Cege tugathi kuria gwetagwo andu angi magoka njuku kundu kama wa kangethe aceraga andu wetagwo Riuba Consolidated na gatimo wa Ngugi na mayani ko gicuhi tugoka andu angi metagwo Kabathayo akuka monge andu acio ni tuikaraga nao na ni mamwendete muno tuge Inooro ni turiendete muno Gatundu North na ni ukiwe ni ndakiri entry point ya Inooro Gatundu North miakere yake ambiriria tukireana keani na ndiri twaihura no tumwendete muno tondu ni mutubuildagira capacity mugatuhe meciria tondu gucane inyuire tutingire haria tu thengi na tugakena muno ndu wa guthura ithue hindi no murenda kurehe campaign yanyu ya gutigirira ati andu ni magira mbeca ciao kuma kuri inyue tambe twire UFAA kana Unclaimed Financial Asset Authority ni ndu Unclaimed Financial Assets Authority ni parastatal authority ya thirikari nene iria ithondeketwo na mawatho ma bunge watho namba 40 wa 2011 Act number 40 of 2011 iria igire ndiguthondekwa Unclaimed Financial Assets Authority na wira wayo ukiheanwo ni watho koguo ni parastatal imwe yathondekirwo under the National Treasury tukoragwo twiru honge-ini rwa mbeca na thini wa parastatal iria ci under the National Treasury we are second to KRA na wira witu twetwo ni watho na regulations citu cia 2015 wira witu wa mbere ni gutigirira mundu wothe wi thini wa bũrũri witu wa Kenya mundu wothe wina mbeca itari ciake acicokie kuri ithue that is our major role is to receive unclaimed financial assets kani bengi kani mundu wandikite kani ni cash bureau yatigirwo igoti-ini kana ni mundu wari na accident dari hero kani mundu wahingurira account ya kiriganiro andu acio othe mbeca icio ciothe ni kanitha kani NGO kani sacco kani parastatal kana ni bengi kana ni mobile service provider a Safaricom a Airtel a Telecom na irigi ciothe ungikowe na mbeca wina cio citari ciaku na ndohota ku identify mwene nicio agiro ni kuremit gwitu nigetha tuhingie the first role ya ku receive mbeca icio the second role ni kuimenyerera itiga ikore andu aria aganu maciye macirie macianange koguo tuimenyagira ona twarikia kungania mbeca icio tuthiaga tugaciga in government securities that is treasury bills bonds and such related securities kundu itange ci na guarantee wona mundu angicia muteithia angicia muteithia ona ndungicia no ungicibatara thirikari ni gota gukune ni gukunengera any time na thutha ucio wira witu munene ni gwetha andu ariene the real owners the fake owners gucioya gucimenyerera tuimenyerere tucoke twetheane tumanyitithanie na bia ciao iria mataramenya ciukuka ciorire yoke ngurunge mbeca icio ti ciare aku aria me muoyo nginya we no kona cio ungitua ingikwira nginya andu aria nini yuthi anake aria nini ciana citu ciena mbeca kuru tondu riri mbeca icio ma miena mingi
na wona mundu ikana mbeca icio aiga kabatumite gwitũ niki nĩ tondũ andũ acio metagwo holders andũ acio ndagwetwo othe ya parastato wa bengi ũngĩrega kũneana mbeca icio by the 1st of November cia mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire, that is from 1st of November to 30th October, uneane by 1st of November every year, penalty ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ nene mũno. Ũkorwo na milioni 20 ũkũhũrwo milioni ingĩ 20, koguo penalty ĩyo nĩ nene mũno. Ningĩ ithuĩ tũkaheo wĩra nĩ watho atĩ no tũkinyie kuo, tũthiĩ kuo tũgeke forensic audit, tũmenye ka wĩna mbia ciene na no tũgũthite, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warega kũneana mbia ciene ũkoragwo ũgĩka mahĩtia mũno. Tondũ one thing, financial statements ciaku, that is kĩgĩna gĩaku kĩrĩa wonete na mahũthĩro na faida ĩrĩa wonete na indo iria wĩna cio cia gũtũra na cia kũhũra biacara, ũkoragwo Kenya ya Kenya wĩ mũtongu tarĩ mũtongu. You overstate the financial assets and is illegal. Koguo nĩkĩo wonaga tũkĩra andũ aitũ tareke mbeca icio. Reke njũrie kĩũria, tarĩu mwĩna mbia cigana citũ? Rĩu twĩna cash, cash iria twotete kũngania kũrĩ inyuĩ Kenya, especially kuma ndoka tono nginya ndikire andu ndutite wira tono mukindire itherũ ona ndaga tondu ni ndiarĩ itherũ wira ni kuruta wira ona minister wa finance na trade Kiambu andu moy ni ndishumagia wira ni kuruta kabisa, waga kuruta ni ngai wa cionora na kwina andu mangirutwo kamagiria chance iyo kuma na ndirokire tũnganĩtie kuma kũrĩ mabengi accumulated sum ya 19.3 billion. Bengi icio nĩ bengi, the banking sector. Icio nĩ cash taslim, mbeca cia central bank 19.3 billion. Kuma kwĩ kambuni listed iria ithiĩ cia Nairobi Stock Exchange 7.4 billion. Kuma kwĩ telecoms, that is Safaricom, Airtel, Telcom na ingĩ na Jamii Telecom na iria ingĩ 2.7 billion. Isi ni rĩngĩ ciariganire M-Pesa-inĩ kana M-Pesa-inĩ mũno, ciariganire M-Pesa-inĩ, ikĩriganĩra ya Taimu-inĩ, ikĩriganĩra data-inĩ, ikĩhangi nĩkĩo ndakwĩra na tũkora kũrĩa mbeca ikorwo ciumĩte, nĩkĩo ndakwĩra andũ angĩ na ingĩ mareciria mbeca ici nĩ cia andũ akuo. Mbeca ici nĩ cia andũ me muoyo na akuo, akũrũ na nini. Tondũ mwanake mũnini mathumbũra na mũirĩtu agacenjia thimũ, agatiga ya Taimu kuo, agatiga data, agatiga mbeca M-Pesa-inĩ, ona andũ aingĩ nĩ mekaga mĩtugo ĩyo. So rĩu ũrĩa kũrĩ from insurance companies tũkoya 1.7 billion in total, nyonganĩtie 31.7 billion in cash. 31.7 billion in cash. Toima hau tũnganĩtie 1.5 billion units of shares. Shares ciado na dividends. Gĩngĩra kũu tũrarĩ about 1.1, 1.2 billion. The million billion units of shares. Rĩu tũkongerera over 300 to 1.5 billion and 43 million units of shares. Shares ya andũ magatire kũu makĩriganĩrwo, magĩtigana nacio, makĩaga bata nacio, ona dividends matiũnganagia ciothe, and this is worth another 28 billion. All right? So we are talking about 70. Ũtonga ũrĩa twĩnaguo is 58 billion plus. Billion na billion ti mbeca nini tondu wanjira billion ni thĩnjagĩrwo nĩ mbeca nyingĩ. No tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, mũconsider atia mbeca nĩ ciatuĩka unclaimed? Kwĩ watho na nĩ kũrĩ regulations. Ta rĩu mbeca ici unclaimed nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ indo nyingĩ mũno. First, nyamu ciũkaga na thũngũ gũkũ maciĩtaga travelers checks, na kwao mokaga magoka na ceki wona wathiĩ bengi, handũ hagoka na cash na ndũĩ. Mbeca ici nĩ mokaga rĩngĩ gũkũ Kenya, makaci deposit makagũclaim hĩndĩ ya kũinũka magathiĩ. Mĩaka ĩrĩ cirehe gwitũ. Nĩ tũrĩ na andũ mekaga money orders o money transfers, ngatũmĩra gĩthĩnji witũ harĩa ngagũtũmĩra 5,000 2 niĩ ngeciria nĩ wonire ndwoire, igatũra bengi ikaga mwene. 2 years tunengere. Ũtakoragwo na mbeca ikoragwo account-inĩ, ũkahingũra account ũgacoka ũgathiĩ na ũkora, na ingĩ ciĩ fixed deposits, ingĩ ciĩ call deposits, ingĩ ciĩ all types of investment certificate and all types of shares.
na cicio tuga bengi kana holder uria mwene share icio thutha mĩaka 5 acarende gwitũ ũguo arega gũcarenda you are a criminal nĩtũkorwo na andũ makoragwo na life insurance na nĩ ũkĩũĩ kwanja rũruka rũrũ rwitũ kĩrĩa gĩkwĩra mũtumia kũrĩa ũkĩigĩte indo ota kana ona ciana kana ona your relatives kana next of kin ũgathiĩ ũkagĩa na life insurance ũgacoka Ngai agagwĩta rĩngĩ through accident kana njĩra ĩngĩ nacio mbeca icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya gwitũ within a period of 2 years igĩ nĩ cia life insurance ũgakua before cigakinya gwitũ nĩgetha tuĩ tũgethene nĩ tũrĩ andũ mathiaga magoti-inĩ ũgathiĩ ũkaiga cash deposit na cash bills ona warĩkia cira wathira ona ndĩiguaga kwenda gũcoka igoti-inĩ mũndũ ona thiĩ igoti-inĩ na mũndũ ona thibitarĩ ndũngĩenda ona thibitarĩ deposit ũkaiga ona kuo ũgathiĩ ũkona ndũngĩenda gũcoka kũndũ kũu nĩ memories ikoragwo kuo nĩ ona no kũrĩ andũ mandĩkagwo wĩra makora magatiga mĩcara ona no kũrĩ andũ matũmagĩrwo gifts rĩngĩ ona ũtauguo twaiga andũ anini magakũu penny pause and all this na Facebook agĩora atara mũndũ wa gũtũmĩra gift kĩndũ kuma rũraya rĩngĩ ũgakorwo na ndũnacimenya nĩ ciokire nĩ kũrĩ andũ maigaga indo safe thahabu icio na tũtingĩmenya nĩ mbia cigana andũ magoka ũkaiga thahabu ũkaiga thahabu ya thahabu ũkaiga kĩ ũkaiga indo iria valuate mũno ũgaciĩkĩra safe ũgatwara bengi tũciĩtaga safe deposits na icio ũrĩa twĩkaga nĩ citũ tũthiaga for the time being tutina capacity ya gũciga tondũ nĩ nyingĩ mũno tuthiaga bengi tugathii ciikara tondũ cio cigana gũikara mĩaka 2 unpaid mũcara ũngĩtiga gũkũ kwa Royal Media ũngĩtiga mwaka ũmwe ũrehwo gwitũ ago nĩ gifts mĩaka 5 tũgaitũmĩra maũndũ ta mau so indo ici twarĩkia cia identify ciarehwo gwitũ nĩcio tũcioyaga ũguo ihuana ago nĩ cash tugatwara Central Bank togashiga in treasury bills and other government securities thirikari no rĩu ithuĩ twashiga kũrĩa in treasury bills rĩ ka twashiga in whatever form of government facilities twashiga rĩ mbeca icio nĩ cia thirikari ũrĩa mekaga nĩ gũtũreha maciaro manini marĩa tũtũmĩraga ku run the parastatal ithuĩ tũtiriraga na thirikari tũtiheagwo mbia nĩ thirikari we do not rely on budgetary allocation funding our operative budget nĩ itũ tũkefinanceira koguo nĩ tũkaheagwo maciaro nĩ thirikari na maciaro mau tũgacoka tũkamaiga in trust marĩa matigara no nĩ makorwo me enough ma gũtũra icio ingĩ thirikari no icitũmĩre na maũndũ metagwo social amenities tarĩ kwa mũhiano shares iria twĩ trade tũrenda gũcikia gwĩ thirikari nĩgetha thirikari ĩke maũndũ ta maya ago nĩ ta mũbango wa affordable housing ĩke mũbango ũcio mbeca icio ciumĩte gwitũ tũgathiĩ tũka-invest na thirikari ĩke mũbango ũcio na ũiguano that's memorandum of understanding ago nĩ kũndũ kũmwe maĩ is another big issue maũndũ marĩa marahutia society in the United States of America mbeca ici ithomithagia andũ arĩa matigana na bangi igathomithia andũ arĩa mena mental disability ka maũndũ ta mau in other states cithiaga kũrĩha school fees in other states cithiaga ku provide ago nĩ ta medical facility no rĩu gũkũ gwitũ Kenya watho witũ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũciga nĩgetha mbeca icio to gũtirĩ mbeca yũkaga ĩtarĩ mwene eke ũndũ gwĩtagwo safe deposit ona gold iyo kana kĩ kana thaka indo icio cia variable ona cio nĩ irene koguo twĩkaga twathiĩ twacikora KCB Barclays Bank Standard Bank o ĩrĩa twĩkora Sacco and all that so tũthiaga tũkahingũra tũkandĩkanĩra na twĩka identify no rĩrĩa twĩgĩa ofici nene rĩ na rĩrĩa twĩgĩa premises citũ tondũ nĩ kĩndũ delicate rĩ cigagwo in safes safes icio ministry yako involved andũ internal security andũ a mabengi marĩa manegeretwo indo icio na ithuĩ na thirikari yothe in very safe deposit kĩũria kĩngĩ yes haya andũ arĩa mana tunywo mbeca rĩngĩ nĩ through SACCOs rĩ no mũte gũkinyĩra mbeca ciao now mbeca icio SACCOs ciagĩrĩirwo nĩ any abandoned account SACCOs ciagĩrĩirwo nĩ gũtũnengera mbeca icio tondũ nĩ tũthiĩte ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo compliance audit ona no tũke gũkũ kambuni ĩno tũke tũrore ka kwĩ mbeca unclaimed cia andũ even SACCOs cooperative societies no tũrathiĩ nĩ tũthiaga mabengi na kũrĩa kũngĩ na nĩ tũcikoraga na twacioya no details cia ũrĩa warĩ mwene twoyaga tũgathiĩ tũgaciga in case andũ ake mangĩkaimĩra aimĩre ewe
binafsi to identify tondu tukoragwo twina data cia Kenya othe ungiuka uge itawo ta muthuri ta Kamaure angiuka ri ni tugukirora kibande turore mbica turore nginya fingerprints tukimenya hi mundu uyu ri ni maruta wira kwa Royal Media riu ni tene me akiritaya tukione niwe tukimunengere mbia ciake na nikio njukite guku inyu andu akirima tiga itheru tondu mbeca ici ngituiria na ugo wakwa tona nie ni okay no ndima njira ciakwa cia gutuiria mbeca ici a big percentage ni cia andu akirima ni cia Gikuyu, Embu na Meru na no ni tukite clinic nyingi muno kumamenyithia na ni mokite turiga guthie kuria gwitagwo Thika andu magiukona twikinya kwinuka tutiahotire gucokeria andu form cia iria mayuragia riu ni tugiciritie kaundu kangi tugithie Nyeri the same story tugithie Eldoret the same story turi Naikuru the same story ona wathie Githumo orakora ni cia Gikuyu gitu kiria kere ku kere na biashara wathie Eldoret orakora claimant ingene ya Gikuyu thuku ona ndo a Karejini ugukora no ni ahuri biashara ona ni arimi koguo ni ndire andu akirima ukai mugire mbeca ici gitumine kiriko ndio twatha thirikari ino ya president itu Mheshimiwa Dr. William Ruto ukihete wirari ndio mundu akigathagiria kanitha wake ni ndi ocio yanagiria kayo ni ndirakimenya ringi ni ndioria mundu kuria to Kenya ni itu ndirenda bottom up economic model the better agenda bottom up economic transformation agenda nyamu ino ni nyamu igoro muno kwa bateria muturire wa majority adu muigi wa gathigi kuma bateria uria maikaraga ni wira muritu muno na tuona twiga atene magoti to kuhurwo tukamambaterie tuko tukuruta mwana tugekera uyu ungi turenda magire mbia ici magira mbeca ici ri ciingira in the mainstream economy a Kenya ni makota guikara we according to about 58 billion and you have 50 million Kenyans ginya cianari duona no tukitire mbeca njega up to 100,000 shillings for a Kenyan ogithie GDP per head, that's the individual gross domestic product, that is indo cia Kenya ciothe uciturane gaire na Kenya aria mekuo wonaga is between 159 to 200,000 shillings per year so but we will try to kuheana over 100,000 shillings per year kono magire to tugikenengera mbeca thirikari to ticiao mbeca ici gutire mbeca itari muone yoga njira ya Kenya mutigeciria ati mbeca ici no cioneke to gutire ciringi ukagetari na mwene koguo kuri andu mathia kuheanania no cioneke itingioneka ni ndicirangire ungiagoka cirangire nginya ne makoneka haya kiuria how long does one savings in a bank savings account qualify to be declared an unclaimed ni twaria miaka 5 ona wathie guige demand saving or matured time deposits call deposits or funds paid to a purchase of a share all these things ona sheikara unclaimed miaka 5 ciririzo gwitu so ile ira machuire miaka 5 by 31st October 2023 by November next year ciko irehetwo gwitu na ciareho gwitu tuigaga record ya wari mwene na kuria ciaimire na details cia mwene haya ciore ni roka nyingi muno ni gutwira uria twagire gwika turi andu akirima nigetha tugekorete mbeca citugicokio kwanyu no ta njokeria geke kia riri ni ndaigite bengi itekugweta ritwa haha miaka 10 na ikapotea hivyo mbeca ni ciuraga mbeca cingĩorera bengi that's a criminal offense committed by the bank tondu mbeca ciagirwo ni cikare kuu under terms iria ciekĩrĩtwo ni bengi that is ya gone interest cikare kuu thutha wa mĩaka 5 marehe gwitu riu agirwo ni guthie bengi yake etie mbeca ciake angĩkorwo ni ciatũmirwo gwitu aneo marũa ni bengi oke tũrĩhaga na maximum ya thikũ 10 na thikũ 7 ni tũkorwo tũrĩhĩte mũndũ na ũngĩenda kũmenya kana ciĩ gwitu ri kaundu kahuthu mundu ekaga atia nduthie thimu-ini yaku ndi nayo haha ithe nduri nayo tathie *361# regereke tuthi kahora *361#
hash ngekatia ga call ndio atuma yakwira yakwa nĩ ya postpaid ruko star 361 hash ekuregistaga ugatuika agent ginya no ucekere andu aria angi ugathii ukero urenda atia urenda gutuika agent one Crane Financial Assets Authority leo kuma haure ukero wandike ID yaku kuma haure ekera pin yaku kuma haure uruga ka register 361 hash ukero urenda atia ukaiga to search and claim assets by name by ID ukaiga by name ukandika ritwa ryaku by ID ukandika ID yaku ugoko kautero list ya indo ciaku ona nginya korio ni ukwenda kurora igeru ugakimenya wi candidate ya guka gwitu alternatively giko ruko gohara fatara gibande kia mundu uria mureciriria ni ari na kitaro ko turi aciari itu kane shosho wanyu kane murataguo kane mundu wa itura kane mundu mwatungana ku star 361 hash ukeregister ugatuika agent ya unification na niguo turenda andu meke undu uria ungi hebe ujithi ni guthie website yitu www.ufa.go.ke yes gukora maundu mothe uforo maundu wega utaratibu ona ni ugucekera indo cia kuku undu uria ungi ni guthie Huduma Center in Kenya twina collaboration twina partnership na Huduma Kenya koguo wathie Thika wathie Murang'a wathie Nyeri kure guothe kwa Huduma Kenya wathie aiko ndungihota gukinyira na thimu ya moko ka ndungihota gukinyira na uthio ni ugukora ni ugutei twina counter in every Huduma in this country undu uria ungi uka office to Passes House Westlands Passes House Westlands haria njira no iguru ikinyite utara ABC utana kinya ABC haria he nyumba ya kanitha wa Catholic itagwo Passes House eoneto ni Passes Insurance twiko gorofa ya kairi na gatatu ona wakinya ku uhudumagirwo within 30 minutes 30 minutes ugacekirwo maundu maku mothe undu uria ungi ni turacenjia watho na regulation atawona wothi wakora ina bia ugatumira details ciaku twa verify na nyamu twitaga APPI ithu twina maritwa manyu ithu ria ndakwira tugatumira mbeca ciaku straight ndigotinda ka office ugatiga utinda ugiuka na angikorwo twina watho ungiura turahirwo by the finance bill 2022 mbeca icio ingikonogia tondu ringi ni gigana ka meri no donate for the cost that is costs iria turaiga ituike cia uthi guteithiriria matari na mai kana thi guteithiriria ciana cia ndigwa tondu ni turi wira turutaga act of mercy tuita corporate social responsibility ni tuthia miena na miena tugakora amatura maria matoe proposal njega tugateithiriria na bia ta icio ni turiga guthie Gatanga turari Kirisho na no tuguthie miena mingi ya bũrũri ũyũ witũ na twathie ku bia icio turaga ciana cia ndigwa iria vulnerable tugacithomithia ta besho urikanio uyu uretwa riri njoroge geithie kai mwena mutaramu ucio mwena kethini wa Senator Francis Dr Francis Kego wa Njenga my dad akuire 2014 njuri ngimenya atia kana ari na mbeca ku UFA muririkanie wega tondu kumugite uthie thimu-ini ya runinga ya rununu ne rununu kaniri runinga ni TV rununu githori ni gikire na mwarafu mathomo maya ndwenda githomithirio na githungu riu ni githori ni kihingicaga star 361 hash star jata jata ithatu ithathatu imwe arama ya reri star 361 hash wandike ritwa ria baba wanyu kana kibande warikia ku register tuike unification agent uthie thimu and ID ya baba wanyu umiandike au under choice number 2 ka choice number 1 ritwa riake cikumira hau wale muoni ugo gohi unohote guthie website ine kana uthie cyber cafe www.ufaa.go.ke wale muoni ugo uthie Huduma Center ya kwanyu wale muoni ugo uke Passes House Westlands kuria oe mbeca ciari kuo no uthie witie marwa utukore namo tutire identification ege twendaga no kwa certain marwa mau angiko hihi mbeca icio ciegwito tondu baba wanyu ni athiagire ka shushu wanyu ka guku kana your brother or your sister or anybody uturehere documents ici angiko mbeca ni ciaku kana kibande giaku kana ugitume kana uthina kio Huduma namba 2 uka na marwa maku maigotine that is confirmation of grant aria me hau
nĩyo tũrĩhaga na nĩ tũrĩhaga mbeca nyingĩ pesa family ya ino ĩrokire kana mona milioni ĩmwe igĩrĩ na mashare maingĩ tũkũmagarũrĩra so nĩ tũrathaitha andũ a kĩrĩma andũ itũ mugerie kunyita mbeca ici nĩ cianyu mũicokie in the mainstream economy. Haya ciũria cia mũico nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria mwĩna kambĩni mũrathiĩ kũrĩa Mount Kenya ũmũthĩ mũrathiĩ kũ? Ũmũthĩ tũrathiĩ Murang'a tũrathiĩ Ihũra Stadium tũgũkorwo kũu mũthenya wa ũmũthĩ thaa ici mekuo andũ a Murang'a andũ a Kangema andũ a Kĩrĩainĩ andũ a Gatanga andũ a Makũyũ andũ a Kĩgumo inyuothe mĩena yothe ya Murang'a ona inyuĩ andũ a Kĩrĩnyaga arĩa me hakuhĩ na Murang'a andũ othe tũtũngane Ihũra Stadium na kumuko mũgeka atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo wa mbere tũgũkorwo nĩ tũheaga andũ huduma ingĩ ũngĩkorwo nĩ ũndũ wa kũnyitana na Huduma Center nĩ tũkũmũhe ũhoro wa ibandĩ mũndũ ũrenda police abstract mũndũ ũrenda gũthimwo blood pressure mũndũ ũrenda gũthimwo gacukari mũndũ ũrenda kũmenya status yake ya education loan board mũndũ ũrenda kũmenya maũndũ make ma pension mũndũ ũrenda kũmenya share ciake kũrĩa irĩ icio tũheanaga kũu na tũgacoka arĩa twathiĩ twa find out mena mbeca ciao tumayũragĩria form kũu na tũga certify na tũkame process for payment koguo within 7 days ũkarĩhwo na toima haha rĩ nĩ tũgũthianga tondũ nĩ tũgũthiĩ kũrĩ gwĩtagwo Embu tũgakorwo kuo ketwambe tũthiĩ Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga kũrĩa kwa Mũrango Kamau wa Mũrango senator super senator Kamau wa Mũrango na Anne Waigũrũ na bunge othe nĩ tũgakorwo kũu kuma mweri 13 nginya mweri 15 cia December andũ a Kĩrĩnyaga nĩ Joshua matirĩtherwo nĩ arĩmi na nĩ ahũri biacara mũgoka kwa wĩingĩ o tũrĩa ndenda andũ a Mũrang'a magokore andũ a Kĩambu marokĩte Thika na mweri 24 26 January 2024 nĩ tũgakorwo Embu na toima hau nĩ twenda gũthiĩ Nyahururu na twenda gũcoka Thika twenda gũcoka Nyĩrĩ twenda gũcoka Naikuru na no tũgũcoka Eldoret twenda gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ mona mbia ciao no ũmũthĩ nĩ andũ a Mũrang'a ũkai kwa wĩingĩ nĩgetha mũke muoe mbeca cianyu tondũ Mũrang'a nĩ kũndũ twendete mũno nĩ Gĩkũyũ maimire mena mũmbi na nĩ aciari aitũ akiumĩrĩra kũringana na Gĩkũyũ. Ha nĩcoke hau Kĩrĩnyaga mũgakorwo ha? Tũthiaga the main stadium nĩ tũrĩ stadium Kĩrũgũya no tũthiĩ kũu nĩ tũrĩ hall njũĩ nene kĩharo kĩnene gĩkoragwo gĩa kanitha kũu taũni nĩ tũgacagũra andũ a Kĩrĩnyaga nĩo magatwĩra kũrĩa tũgathiĩ twambaga kũria andũ a kũu leadership tondũ twambaga na gũtũngana na maheadmen na chief na atongoria othe nĩgetha magasensitize andũ aitũ tondũ ng'aos kana national government agencies civil assistant chief DO DV nĩ agency aitũ ũngĩthiĩ kũu no gũteithio tondũ nĩ agency aitũ nĩ tũshirikianaga nao hamwe na andũ acio metagwo Huduma Kenya. Turirikanie mũndũ ũrĩa tekũhota gũgoka kũrĩa kana tekũhota gũka Mũrang'a mũthenya wa ũmũthĩ na nĩrecirĩria hihi baba wao kana guka wao kana mũndũ wao ena kanyamũ atigĩte agĩrĩire gwĩka atĩa? O rĩngĩ Jata star 3 6 1 1 arama ya rũri wĩregister rĩu ũcoke kuma hau ũcoke ho rĩngĩ star 361 Jata 3 mwereri ũthiĩ ũceke unclaimed assets ukihũthĩra ID ka rĩtwa rĩa mũndũ ũrenda gũceka kana rĩtwa rĩaku kana ID as simple as that na kuma hau rĩu no ũthiĩ website itũ ũyũrie form download form ũciyũrie ũhitume kana ũtware Huduma Kenya harĩa hothe ĩrĩ. Niĩ ndagũrĩte premium bonds ya 99 years no ndathiĩ ngĩrwo it was abolished ngĩkatia now agũrĩte rĩ tondũ nĩngwenda kwĩra andũ kũrĩ andũ indo ciao ciarĩ mbere ya tũbometwo na indo ici nyingĩ rĩ ciathiĩ public trustee na public trustee is an authority and a parastatal koguo indo cia andũ a tene na indo cia maũndũ ma tene cia before 2015 indo ici ikoragwo rĩngĩ ciĩkwa public trustee na nĩ rũhonge rwa thirikari na mawatho tũtingĩgĩra no after 2015 indo iria ciothe ingĩkorwo cia mbaru nĩ twĩ nacio ũndũ ũrĩa ũngĩ indo ta icio mũndũ nĩ akwenda kĩrore tondũ gwĩtũrĩa nĩme twana heni andũ aitũ na njĩra nyingĩ akĩmenya kana nĩ ahenirio tondũ ti indo ciothe ciatũmirwo gwitũ njoke njĩre andũ aitũ so far watho witũ ũtwĩtĩkĩrĩtie to deal na financial assets mbeca na share no hihi in future nĩ tũgetĩkĩrio tũrore ithaka na ng'ũndũ tũcinyite tondũ nacio indo icio kũrĩa ithiĩte
na ndikũgweta nĩkũ nĩ ciĩtwo mũno handũ itu kiuria kingi frozen accounts rĩu hĩndĩ gwatuĩka account nĩ ndwa rĩngĩ nĩ kwamenyeka kwĩna fraud cia freeze ore nĩ mũcioyaga wona ciatuĩka frozen ciarĩkia na thirikari citumwo gwitũ nigetha tu invest in wa thirikari no umenye rĩrĩ nĩ kũrĩ asset recovery unit an organization under EACC ndirana EACC mũno ya recovery unit asset recovery unit unit iyo ithiaga gwetha indo icio igacokeria thirikari through the Central Bank of Kenya mbeca icio igacoka igekĩrwo thĩinĩ wa budget ikaroketwo bũrũri witũ wa Kenya yeah haya in case one claims his father's asset but his ID has only 2 names guthiaga atia claim na ID ekonio to njira ya ku verify the third name the trotera na mashifu na maheadmen na magoti no twikunyita tondu no thie wikore ku githĩnjwo njoroge wikore guthĩnjwo njoroge ta ngiri ĩmwe no ibande nĩ kiu nĩ kimwe na kũrĩa bia cimĩte nĩ tohetwo details including fingerprint and even sometimes the next of kin head marajira service ino ina gathina kidogo no ukorwo ni thina ni usage ni usage kumarira murambiririe gututangatha andu aria tuonete ni andu ingi muno na ni nyendete gikuyu gitu tondu kenyita ndeto gitiri itheru andu aria makrimite mbeca in fact within the shortest time possible ni tohotete kuheana close to 1 billion shillings. Actually, I'm very proud. Kumada igira ko to ena kira about 1.6 to 2.3. That is 10 months. I'm very happy. Agone mafegi taru by last week but one maratonire 3.3 billion. Shiadu. Na wajira ni yakinya miaka 5 itekuge account ite dormant mbeca cio magio. Haria mwaka wa 5 gukinyira na mbeca icio ni ciratuma njorore bururi uyu twina andu akwa. Turorora bururi uyu tugira andu gira ibia cianyu. To twira witu wa kuiga bia. Wira witu ni wa gucokeria andu bia. Thiini wa Kenya gutire handu ngiterwo bia. Tiga kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Gukonge ni gwetio. Tiga wake gukonge ni gwetio. Gwito ni gwetio ukai andu itu. Ukai mugire bia cianyu. Ndio ndo ndireka nacio na ni njui mathina maria mwina mu mamuturire. Thank you muno. Na maria mekwo thiini wa thino to Kenya. Na ndorio nyiri mugathiire na Mombatha ni marenda muthie ku. Ni matwari nyiri na no tugucoka nyiri mwaka twathie no Mombatha ari next year ni tugakoo Mombatha nigetha tondu turenda kuibanga na njira nene muno tugathie Mombasa County tubange ni tugathie Lamu County tugathie Kilifi na tugathie Kwale County na tugathie Taita Taveta koguo ni turabanga guthie kundu guothe thiini wa bũrũri witũ wa Kenya tondu twageria gwitira andu matiraigua no twathie mona ni irarihwo makaigua gutie kundu taguthie. Asante sana mwagithie Murang'a wajira murathie ha Murang'a umuthi twathie Hura Stadium na Murang'a wothe ndiramwenda kuu muke mugire indo cianyu andu acio ri ni athoni akwa andu acio ni arata akwa kundu kunu ku nderutire gwika mathabu I was a young auditor Murang'a na inywe andu a Murang'a tondu amenya kuu ni kuri microfinance nyingi tondu amenya kuu ni kuri society nyingi na mwena bia cia andu muholdete tiga iguikara nacio tonengera itumethe na mutone details. Thank you very much. Mutetio no getindo kimwira mathani mathirete ndangigua. Mathani mathira. Thank you muno ndo awitikira guka. Dr. Francis Kegwajega nero gwageje ni your fellow FCPA ugito Dr. Githae. Gucio ni wa muranya njira mutete ndake muno. Dr. Githae tukita mathabu nake miaka mingi muno. Na we are among the few doctors in the accounting profession. Na ona Dr. Githae atukite ndagitari mbere yakwa akadera his brother Gatrin tukorata turutitaira muno nakira ni mundu mwega ndageithika muno na ungeithiria accountants yothe ya Kenya na accountants da muthaitha mugika mathabu manyu na mugithie ispark mishemanio totari umwe Mombatha mwire clients yanyu release mbeca iria itari ciao itucokere nigetha twethe yake tondu gutire hinde andu acio twikagira mathabu mageta mbeca ici makenda mbeca ici andu insurance release mbeca iria itari cianyu tuithie twina njira ya gwetha ene na watho no ithuĩ wĩtĩkĩrĩtie gwetha arĩa nĩ ambia. Thank you muno. Thĩinĩ wa studio tumana mũndũ gwĩtwo Dr. Francis Kegwajega niwe chairman wa rũhonge rwa kũrora mbeca iria cia ndiganĩro mbeca iria itigĩtwo no ene matiramenyeka na wĩra wao no igua nĩ kũrogota mbeca icio gucimenyerera na gũgũkinyĩria wena nĩ akwĩra mũcemanie nake kũrĩa Ihũra Stadium kũrĩa mwena wa Murang'a na nĩ werwo ũhũthĩre
#561 hash nigetha ukinyire kana umenye mbeca ciaku kuria ina ni gutario kamutaratara kangi ukuhuthira no he kindu ndona hendu maraiga ati nyamu ndiraruta wira no ni tondu kwina andu ingi muno a Kenya marahuthira at the same time koguo geria ikarongegeragia na ugicokio kiyumirie kuria mwena wa Murang'a ndu tugutira tafadhali tumo mewerekia murihire tukuraga uhoro ucio wa indo citu na korete kaithio ikuyu indo icio ni citu reke ndikirie hau nigetha Kamau acoke tutware kuria mwena wa Kirinyaga kuria megucemania na senator wa kuria mwena wa Kirinyaga Kamau wa Murango ni ngucokeria na mohoro maitu maitha rerete. Thank you very much for coming. Okay, Murango ri andu a Kirinyaga makaimira na ugithirie maitu mugore kuria no githie andu agatundu north na Kiambu in general na Gikuyu othe in Kenya na metikire kumira. Thank you very much. Na ugithie Murango. Asante sana. Thank you very much. Asante sana.